Friday wiki tigare jwe mutobaga ndoke rucine nie ndingikorwo guku na kure gwa team yari kiratha ndamwona muno makiria mutongoretio ni Grace wa Naivasha muranjira morning maina mimi niko salama kabisa atigithuregi ya 44 niko bitaboni sana ngwarahurira mucangi mwena wa Ishiara Tijeru Mureithi Frederick mwena wa Meru na Eric wa Kirinyaga maikare bitambo-ini riwe ni ndirakuona witite chief advisor ndiri twara kuria gucanduka ciro ndunjire ruyu nigetha ngimwitegerete to njugire mundu wite mundu ni gwitweta gutue witaga nyakinje kwa ndi mwitete okay waweru wa digital ni ndakuona muno makiria thengio tuthie na mbere twaranite uguo ukoiga kwi Virgin Friday gwara hore bro to Grace wa Naivasha Eric wa Kirinyaga Biki Graphics methamo wa Dodo na chief advisor na weta upende widamo na chief advisor Munyiri wa Waya Munyiri of the Wire chief advisor Munyiri of the Wire president Gasokia gatho muno makiria tuthie tioguo ati Friday kwi Varita register oyo shiro kworothia wawerwa digital thank you ndakuona tuthi by the way tutwarani uguo fiu Kevin munene no agwitu na no akuria nyandarwa mundu ndakugeithia Kevin thutha Kevin munene riu tugakeni utone munene na riu isi munene aya thank you na bana brother tago ndurere keithiria ndurere Kevin na wigeithia mama tondu magana mamukanira ndirikanaga okay thank you muno makiria rekenya bendiga maundu maingire tondu mathaa makwa ni manini muno makiria muthere kwi Virgin Friday tukorwo tugaite mathaa maya na njira nini muno makiria tukambia na rwimbo tugoka na mundu gwitwo JM tugakiarĩria meri matatu megie ngathĩti na tugakimenya uria kaunti ya Itengekiana agagitwira riu ninge marauga no ndiraigua ni maracenjirie ni agutwira ni nako turagithie aya no mbere nene ngwiragira besha ni tondu ndira gutiga moko matherio muthere Friday tukinekereria wiki na tukiamukiria kana tukinyita ugeni weekend wahota guthie na bia by the way aguraga mundu ni kindu aya okuona kindu atia ni kuitukira star 317 hash star 317 hash wikira katikati ka ciringi 17 ngiri imwe ugucagura box imwe hari box ithano ukuona bau na nigetha wihotanire no wihotanire ngiri komi 2050 igana meri ngiri magana matatu na mbeca iria nyingi ungihotanira ni ngiri magana matano kuitukira star 317 hash account ikira katikati ka ciringi 70 na ngiri imwe na wahota gukorwo wi mchindi unasema namna gani JM wego ni akinyire kuri orotene na agutha gikombe kia iria riu egia curu na no akunywa kahwa karibu sana ne kari regio maina ni kunyita ugeni ngacokeria ngai ngatho muno ni undu wa kuhe muthenya wa umuthi muthenya wa Friday otoguo auga ni muthenya wa kwirekereria kuiga ma stress kando tukariganirwo ni maria mambite kuhituka tukariganirwo no uratuika kingpin tukariganirwo no uratuika ki ndiekane gugwethwo nginya queen pin kumagirirwo gwetha icio ciothe tukariganirwo tukarimutha turiganirwo ni maundu mothe kabisa otherwise nie ndi thayo kuma kwirigana kuria metumi turiega no turatindika ithuĩ tugagwo ta merithitie ndatiga kuhanda na twathie na mbere kuruta wira tondu utangiruta wira uthece moko thi ni ukuhuta ngagicokeria ngatho ari othe maroka gutwirira rucini rwa umuthi taro ni ndirona ndagitari murata wakwa gwitwo Pascaline kuma kuria Ngogo-ini Ndia akoragwo thibitari ya Kiangai ni arokire hari ari thibitari ekirire arwaru merorere tukimenya horo wa magatheti ngai aromahonia mweshimua murata wakwa kuria Kiru ugwitwo Morris Guno ni ajira ndimwarahurire itonga ciake cia kuria Kiru na ndimwere no arathi na mbere kurora maundu mao mwire ndakaingiria ho ni ndamwetha ndangeigiria ucio ri ucio ndacokaga na thutha eni ngacokia ngatho ni undu uria othe maroka gutwirira rucini rwa umuthi eni thank you na ithuĩ twakena ni gukuona ngakena makiria asante sana eni tukinyitana thini wa ikereka riri ria njuke mugairo tondu umuthi anga maundu ni mahiu umuthi ndu ni miaka iri ni miaka iri ya uruti wa wira kuma riri ndaiguire mundu ugatiriri nikieka Biblia chini wewe mama mboga wewe wewe kijana wa boda boda wewe nakwambia wewe hasla wewe wewe no ndarikirie tucokererie
na ndigetha tumurike maria mekireirwo uritu taugo njiye moiga tugacokeria nyene ngatho nĩ tondũ ti kwagĩrĩra twagĩrĩire mũno gũkĩra arĩa marĩkĩtie gũtũtiga na angĩkorwo gũtirĩ andũ haragũtura atĩ kwagĩrĩra wagĩrĩire mũno gũkĩra andũ arĩa me mathibitarĩ ũgagĩcokia ngatho na warĩa mena nguraro itiganĩte tũkamũhoera mwathani na nĩgetha agĩkĩmũhonie ũmũthĩ nĩ tũkanaga ũkũrũ tiga kũnjĩra ndĩ mũkũrũ niĩ nĩ tondũ na kĩbandĩ ndikĩrĩ ndĩroya hihi ũkũnjĩra ndĩ mũkũrũ namna gani ũmũthĩ ũkĩnjĩra ndĩ mũkũrũ njoke nyine atĩa nĩ amna gani atĩrĩrĩ reke tũbe tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ na nĩgetha tũmenye nĩ marĩkũ maya mekĩrĩirwo ũritũ tũkwambia na karatathi gaka kana na ngathĩti ĩno ya People Daily ngaratathi ĩno ndanyita ya People Daily ĩrauga ũhoro wĩgiĩ itena rĩa Ruto rĩa wathani na tugakĩrwo taking stock tũkĩmũrĩka take stock nĩũkathĩa nĩko tutumire gikuyu kiega tuge kuigirira kabiru nĩ kũgereka kabiru tukĩgereka kabiru mĩaka ĩrĩ ya mũndũ gwĩtwo William Ruto kuma hĩndĩ ĩrĩa arwoire na igũrũ nĩ wakĩrwo na chamu nĩ gũtwĩkĩrĩra tũruone nĩ arwoya na igũrũ na raugire ti rwa thũkũma rũrũ ti rwa kũrenganga mboga rũrũ ti rwa mboga ona ti rwa gũtũgũtĩra ng'ombe thara na tũgakĩrwo itena rĩa William Ruto rĩa mĩaka ĩrĩ ya wathani nĩ itena rĩiyũirwo nĩ maũndũ maingĩ tũrerwo kwa coro wĩgiĩ ciranĩro itahingĩte nĩguo ũhoro wĩgiĩ magoti maritũ na maraherithia andũ makũhinyĩrĩria ũhoro wĩgiĩ police killings njũragano na ũhoro wĩgiĩ nginya aggressive public relations tũngĩaria ũhoro wĩgiĩ karatathi ka namba 2 na namba 3 ambatie na ka namba 2 tũgũka tondũ kena Ruto na Gachagua nĩ twambe tũthiĩ gaka ka namba 3 gaka kararia ũhoro wĩgiĩ mĩaka 2 ya William nĩguo Maina mũndũ gwĩtwo William Ruto otoguo twauga agĩthurwo nĩ arĩ na ciĩranĩro nyingĩ erĩire mũkenya na makĩria mũkenya ũrĩa wĩtagwo wa harĩa tũngiuga nĩwe wĩthĩ harĩa thĩinĩ wa mĩingĩrĩrie na akĩranĩra nĩ augaga nĩ twamũiguaga akiuga atĩ mũtongoria wa bũrũri ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta ndoĩ mutino uria areka a Kenya hindi ria arongerera magoti ndoĩ mutino uria araikia a Kenya hindi ria aroya maroni na akiuga nie hindi ria ngakinya kuingira ati ni ngate ngambia iria mama mboga mundu agatia ni ngate ngambia ni tatenga okay bia iria ikaheagwo mama mboga ati ona mundu uria munini urenda kwambiriria biashara ni gwakoragwo na kigina gia kuoya roni ati ni nganyihanyihia magoti nigetha mundu urambia biashara ndakahinyĩrĩrĩke no ngathĩti iramũrĩka igacora mbica ya gĩconoko na andũ matigĩtwo matoĩ marore nako tondũ maũndũ marĩa mothe merĩirwo mothe gũtirĩ ũndũ ũhingĩte no mũgarũ nĩguo ũrahinga na ndũkarigĩrwo itena rĩrĩa mũndũ gwĩtwo William Ruto no rĩũrĩtwo nĩ maũndũ maingĩ nĩ tondũ torĩo mwakĩrũrũngana Raila Odinga tiwe wakĩambĩrĩirie na hĩndĩ ĩrĩa acukuma gũta kaingĩre taũni ũkũririkana wega biũ ngũririkana na akĩrwo mũthenya rĩu haha nĩ atũthumburia mũno nĩ egũthiĩ rĩu Bondo kĩa hinya atĩ tũkũmũigĩrĩra wheelbarrow-inĩ agĩcoka ngagĩkira na ndathire Bondo anga handũ State House rĩu jeshi nacio Gen Z cirikari rĩa nyuri ciragĩũka na reke tuge atĩrĩrĩ Maina gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Gen Z maumĩre nĩ kũrarakwo nĩ marakara tondu mundu uria waugite ndikongerera magoti areyumĩririe kuonekana mũtaramu na atũgĩrĩte harĩ kuongerera magoti ma kũhinyĩrĩria na kwatĩrĩria mũkenya wa kawaida na hau nĩho Gen Z maugire ciegana nĩ ciaigana na makiumĩra bara koguo gĩtũmi kĩa Gen Z kumĩra bara nĩ kuonania na gũcora mbica ya gĩconoko gĩa ũthamaki wa William Ruto eni aya tũramũrĩka karatathi ka namba 3 karĩtie igũrũ rĩgiĩ ũrĩa gwathire na mbere kuma William Ruto ya wathani na tũgakĩmenyithia ũhoro wĩgiĩ igongona rĩa kĩrĩa ithaka mũno na kĩrĩa kĩrĩa imata akũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Gathara-inĩ gĩkeno kĩarĩ kĩnene mbere andũ maugaga freedom is coming muthenya ũcio andũ makiuga freedom ĩ hamwe na ithuĩ atĩ nĩ twatonga rĩu atĩ rĩu nĩ twatonga ui nĩ twekĩrwo mbeca mũhuko no kaireke ngũĩre gakĩoha nĩ koĩ ũrĩa karĩina
wathani wa president no gumeirwo ni thina ungi munene niguo turerwo ni tondu corruption ni koretwo iri nene muno makiria na gikiro kinene na ni ukuririkana turana na nginya bataraitha mai mabunda na ni ukuririkana maundu maingi uhoro igi turerwo uhoro igi maguta ni ukuririkana maria tureirwo mabilioni ngacigana mabilioni 16 niguo Maina na maundu maya mothe matanyitwo gucokia thi ngarama ya muturire niguo no ni ati handu ha ngarama ya muturire guthie thi gutindu wacenjirie no mbia cia muingi ni ciairwo niguo Maina na turaria uhoro wa bilioni 16 gukorwo ciurite tugacoka tukaria uhoro wa hindi ria turonire ati bilioni 1.6 ni ciratumikire gutara thamaki turaitarire 1 2 3 billion cigana 1.6 billion na ndio metete 3 point something billion billion na ni kiki tungitara tuheo bia you need to look for something else riu ona tukwambia ginya tufati twambie ginya gutarwo magego ukauga ni urenda gutarirwo nguku iria wi nacio ukayotumia ona ungio ngiriga no mundu ri tutuga utire mundu ri hata utara njuiri bas something like that na ithuĩ taru taithio twina munyaka to nginya nderu ni tugwitarira o hau alafu twetie kindu ta 4 billion pia ikiriho aya no turerwo horo wigi mathina mangi maria makorete wathani uyu niguo Maina ni tondu horo wigi health sector ni rambia gukorwo githongomana na marigitari maraiga miro ya othi niguo kwa nduku makiria ma 50 na ohoro wigi arutanire toro ru muthenya ungi no muthenya ungi na ndukariganirwo Maina thaici uguo turaria arutani ya university ona one maheanite mukana ni mekuiga miro ya othi koguo kindu kingi tungigiritania na miaka iri ya William Ruto ni migomo kihiri ya aruti a wira muingi ni undu wako wa kuhingirio ciiraniro na hindi no tukwina Ruto no rio gwoka cakahora nirio twaigua horo wigie andu maguthikwo ona tutue namba ya kinyire kiriu ocio turero with more than 428 bodies iria ciakoirwo igithikurio kuria county ya Kilifi niguo Maina ni tondu wa makenji koguo ni miaka iri ndiamenya niki kiega no reke tondu tuthie thiini wa karatathi ka namba 4 turuge karatathi ka namba 4 tutwareho Maina tona nie ndiretha kaundu kega no ko hena ko hau mbere tigo matano ndarire ma Hustler Fund na matura mandu magira message na funjori nyini nyumuru ne oparanya mutikarihe akithwe oparanya ne agi message na funjo haha matano oparanya rugire murihe no ni gute aikome na bilioni 16 magana matano marana ndura make kwaria Maina kai matagikiwa mbeca ici cihuthike tari cia gutara andu akoe maratara thamaki tu ni tunini ningi tu ni twanyiha riu magana matano mundu magana matano turakira Kenya fine milioni cigana turia Kenya milioni 50 ni matuha mu Kenya magana matano matutare twitare karatathi ka namba 4 tuna rohoro wigi tyranny of numbers iria thiete na mbere na gutaithiriria President William Ruto gukorwo kigena control nene muno makiria ya kuria thiini wa bunge ya bururi niguo ni uhoro wa uria mundu gwitwo William Ruto icoka iria enacio kuria thiini wa bunge cieri bunge ya Senate na bunge nene ikoretwo ikimuteithia gutindika maundu mana korwo nginya magitoria andu aria makoretwo hau kabere na kaundu ka mbere Maina ni uhoro wa finance bill ino yatumire Gen Z maingire thiini wa bunge finance bill iyo ni gwakinyire handu nginya igitengerio muno yathire ta cia mira reke ngwire tondu waki wara okorwo ni mundu ta speaker wa bunge nene mwena wa thirikari speaker wa Senate ari mwena wa thirikari mundu gwitwo William Ruto nake ni ahotire kuingiria abunge aingi muno na ni turakiona nginya riu ni gukinyite handu akahota kugucia nginya gicunje kiega we kia abunge a mung'ethaniro koguo ni akoretwo agitindikiriria maundu maya Maina na undugi tuonete mundu gwitwo William Ruto akihota gukontrol thiini wa bunge ri ni ma impeachment taru ni kuririkana wega mundu gwitwo Kawira Mwangaza ni atwaritwo Senate maita matatu na maita meri ma mbere ni ahonokire na ni gutuikaga ati ona muthenya ucio wa gucuka miti ni tuthi mutumaga iguru mundu ucio ndagathie kundu koguo ni ena control nene no na mundu gwitwo Linturi ni turonire bado
hindi ya eriga hindi ya bataraitha hindi ya bibi cia mburi na nä acavirwo ni acevirwo ona tå rä rå bills nyingä iria ikoretwo ikiuma kwä thirikari niguo maina nä ikoretwo ikä hä tå ka with little resistance from the minority side niguo na tå gakä rwo nginya å horo wä giä finance bill nä rä ahä tå mire maå ndå makorwo magä thongomana kå rä a thä inä wa mbunge ya bå rå ri å guo nä kuga one of the thing iria president Ruto angä gä tä ra nä gå korwo nä arahota kå iguä ka thä inä wa mbunge haya maina rä u kä å ria kä nene gä roka haha angä korwo ambunge angä korwo masenata angä korwo må tongoria wa bå rå ri ena ngoro ya må Kenya wa kawaida thä inä wa bå rå ri rä nä watho å rä kå nä bill ä rä kå tuonete agä twara thä inä wa mbunge akauga bill ä no ndä renda må hä tå kä rie nä ya kå guna mama mboga bill ä no ndä renda må hä tå kä rie nä ya kå guna må rä mi wa kahua nä ya kå guna må rä mi wa macani nä bill ä rä kå ä yo tuonete niä ndä ramä caria ngamä aga maina ndiramä ona na thä wa mawatho marä a maroka kana he maå ndå namo bado mamå korete hatä kainä tå ngä thikana tatä namba 5 tå na ihenya tå kore må ndå å gwä two Omtata rä å tireneta nä okia nä wabucia rä u rä tå rarwo horo wä giä wathani wa William Ruto niguo maina gå korwo å kä facwo kana å kä ng'etherwo nä macira maingä kuma hä ndä ä rä a akorirwo agä kä hä tithio Septemba 13 niguo na tå gakä rwo nginya kwä na maå ndå questioning over key policies na appointment ndeto ä rä a ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nä rå honge rwa judiciary na ndeto ĩno ĩgatiga wathani wa William Ruto na hatä kane nä å kå riganä te CS nä ciatuä kire nä unconstitutional na rä u maina to å guo wiki nä tå ronire nginya må thenya å ngä finance bill ä rä a yakoretwo ä kä hä tå kio ya mbere ya William Ruto aingä ra thirikari-inä thutha wa kå rutithio wä ra mwaka må gima nä gå rakinyä handå tå rona nä unconstitutional nayo koguo nä må tongoria wa bå rå ri å koretwo agä tabania maå ndå ma gä katiba hä aiå atekå rå mä rä ra watho å rä a å koretwo kiuga ĩni reke tå coke karatathi ka namba 2 ka muciĩ hau ici tũkwanĩrĩra ici kweri nĩ ngũigua atĩ itekwanĩrĩra ndacoka ndauga atĩrĩrĩ onokorwo cia mũciĩ ticomogithĩ mũtiracomorire rĩu no nginya tũgĩciarie atĩrĩrĩ njiguaga he andũ ndeto ikinyaga ikarumwo nginya nĩ atĩrĩrĩ kwĩragwo nĩ ikinya handũ ikarega mĩthĩ akĩrĩ guo haya na ona ta mweri ũrĩ nja ikĩroragĩrwo rĩ reke tũranie haha Ruto Gachagua allies makorwo makĩgayo kana na mundu ukorwo akiuga nie ndi na baba uyu na turakirwo rĩ tuthiĩte na mbere tuthiaga kũngwĩra mĩaka 2 turakũngwĩra mĩaka 2 na twakĩririkanio ũrĩa Uhuru ndagĩthire kũgũritaya na ndagĩthire thutha wa gũkorwo tũkĩmũfrustrate mũno thutha wa gũkorwo tũkĩmwagĩra kĩene mũno na gũkuga nĩ tũrehera kĩnene kĩna rĩu rĩ twambe tũtige na ciothe nĩ tũthiĩ harĩa ha kiria kirathire muthenya wa ira niguo maina ni tondu turarwo gwika undu gathugunditwo na karabangirwo na karahia na ambunge ya mwena wa Kirima makiria ma 40 marari 46 marari amu marari 49 hau uguo hau mete kuma 46 nginya 49 iyo ni list ĩrĩa irathomirwo iyo ni list ĩrĩa yathomirwo ya ambunge arĩa marakorirwo magĩgĩtũngana na maroiga mundu ũrĩa mekwenda maragĩrĩra mundu ũrĩa mekwenda makinyie gwĩ thirikari ya Ruto ti mundu ũngĩ nĩ Professor Kithure Kindiki wa Kindiki ihuhũkanio cia gĩũteti ithiĩte na mbere kwĩyũmba na nĩ twĩrĩga kuona thikũ itarĩ nyingĩ andũ a kũrĩa Meru Embu makiuga atĩ ithuĩ kingpin witũ nĩ mũndũ gwĩtwo Kithure Kindiki marĩ ambunge 14 rĩu ona mũcere ũcio tahwĩte maĩ rĩ kana ndeto icio tũtarĩ tũracithĩa wega rĩ Nyahururu ira rĩ tũrona angĩ meyumĩria ira rĩtarĩ kũraihu maina marauga atĩrĩrĩ ithuĩ tũĩ mũndũ ũrĩa ũrĩtũnyitithanagia kana hĩndĩ ĩrĩa twaigua nĩ tũrenda kaũndũ gakinyĩre mũtongoria wa bũrũri mũndũ ũrĩa tũrĩtũmaga nĩ Kithure Kindiki na nĩ maragĩthomire ndũmĩrĩri ĩyo na tũrakĩona ambunge amwe nginya mũmbunge ta rĩu mũmbunge gwĩtwo Martha
Wangari wa Gilgil turona andika nenda-ini ciake cio kinyaniria ni ona ko ni ndirandikirwo list-ini iyo ni uhoro ucio ndiroi na turakiona nginya mubunge wa kuria ndaroi na turakiona nginya mubunge wa kuria gwitu Kigumo ni are distance na uhoro ucio tuthika namba 8 ngo ndirona ha mahuritwo kabica aria marekinyite kabica keho kabica kega muno makiria tugi aria tukumenya aya matarakiriga turero Mount Kenya West MPs for East Ditch Gachagua atakuru marugire matirariho heo marugire matirariho na riu maina ri kiuria kinene girokira haha tondu ni muga ni muritumaga mundu uyu hari mutongoria wa bururi ri muri mutumaga ariririe uhoro wake na niki gicenjetie no hari ni no juge ti surprise nene muno tondu maundu political masolvagwo politically no ramenya haha we nie he mundu ramenya ai nie gukimamenya biu kana mamenya othe ai nie matikoiga na andu matakimamenya ni ari korona ungimenya gukimenya wa Muratha wa Muratha ni umanire kwa wa Kiambu gukimenya wa Mumbi wa Mumbi ni mubunge wa Mathira mubunge wa deputy president okay gukimenya Faith Gitau ucio no akuria Nyandarua kiugo agitwo mami mwega ni akiagie ni agira kwe haya gukimenya Betie Sawa eho yake muona yeho uyu no akuria gwitu Waitanga haya ndona kururia ni ukumuonete ndirakiona kururia ndirakiona mundu gwitwo Mwangi Kionjuri wakwanyura kipia ti gwitu no hara kipia haya thutha ri ndirakiona mundu gwitwo Mathenge ni mubunge wa Nyeri ndirakiona mundu gwitwo John Kiarie wa Ndaguriti KJ ndirakiona mundu ungi wa kuria Kirinyaga gwitwo Gitari ule no macukuru we haria kona-ini na macukuru ni wocio haya he mundu uheanaga wa Ndeto ni ndiramuona wa story ri haria kona-ini thutha wa riri ayo nake wa Ndeto no anako no akuria Nyeri ni constituency ya Nyeri ni nguona nginya mundu nominated ugwitwo Nyambu Karen Karen ni ari ha uria waruma agency hindi ya maandamano kaisho matarari ho icio diamond we no atongoretie we ni urari no convenite mucemanio uyu haya ona ng'ang'a akiriho Alice ho riu Gachagua ni akiinuka thegithite ro Gachagua aya aca Gachagua ena ground kuhata ground ti Wanjiku na reke ngwire Maina riu siasa ru ni hindi ya mbia miaka iri siasa ya 27 riu ni hindi ya mbia na reke njuge ndire ona nie nguga ndire muge muno no ndire mukigu no reke ngwire ni gukunyitana atiri andu amuruiga atiriri tondu hau nduna thoma kiria mukira matwarite kuria Nyahururu muruiga atiriri tuhe icio they will continue to run for key project to be prioritized na makoiga undu mwa maundu maria magukuru magikirira muno makiria ni Ndeto yakorirwe ikiriganira iretwo ya GMR guaranteed minimum return ya indo itiganite food and cash crops including coffee tea poreros macadamia iria o undu umwe na urimi wa nguku onake na irio cia ng'ombe we ni urametikia agitio mauga no nie ndirametikia nie ndigwitigira kuga ndirametikia niki ngwira ndu umwe na nie ni wega njiri andu ndu umwe itari ndundu rihotagwo na njugu memwe nie ndarora uguo ndarora haria kabere twaga kwirora kwahota kunyitana gutananyitana makiria reke njarie na mwiroreri mwire kaundu utwire na ukwenda tuge atia ngwiraga nwe Sonko ugwitukira Facebook Ameme TV Kenya na ukiaragia hau nigetha unjikiria muho haha no wega nguririkanie ni ngukuha mbeca
nä ndagä ta 10 ciatigara na nä getha tåkorwo tå gä kä inä kä rä kä rä na nä njä ra hå thå må no makä ria teng'era thimå-inä yaku hinya *317# ä kä rä gatagatä ga ciringi 70 na 1,000 na å gå cagå ra box ä mwe harä 5 na we å korwo kä hotanä nginya kä manjika kä a 500 nä kå hä tå kä ra *317# ä kä rä gatagatä ga ciringi 70 na 1,000 na å cagå re box ä mwe harä 5 we å korwo kä hotanä kä manjika kä a 500 nä ngå kå na mbeca icio tå kä rä ro hau no wega ngå ririkania atä we wä hau Dhahabu Land Limited nä mokä te rä u na mwago mama mena kä hä tahä tano kä ega må no makä ria keretwo sherehekea na dhahabu haha må igithia wothe wa dhahabu ena kanya kaiganaine na å rä a å ngä ũguo nĩ kuga mĩeke nĩ mĩigananu bata nĩ wĩkie 10,000 hau na 10,000 tiuma nĩ atĩa ngogeri atana 10,000 nĩ ũrĩhe mũgũnda ũrĩa ũragũrĩte nao kana gathirĩ karĩa ũkoretwo nako kana mũgũnda ũkwenda kũgũra hamwe nao ta rĩu mena project njega mũno kũrĩa mwena wa Malindi 50 by 100 makorithia na ngiri 70 peke yake ũguo nĩ kuga ta rĩu he ngiri 70 wĩna point 7 cia gũkũingĩria thĩinĩ wa draw nĩ tondũ o point ina o ngiri 10 cina point ĩmwe mena ngari marahĩtahĩtana kana marakũnengerera ta Probox Toyota Fielder o ũndũ ũmwe na ngari mũthemba wa Mazda Demio waingĩra draw-inĩ ya kũparta no ũkore nĩwe ũkũhotanĩra ngari ĩyo niĩ ndĩrauga ngwende no field no ĩyo ũrenda ĩrĩkũ okay no ũtwarwo kũrĩa Mambatha kũrĩa Diani Beach mwena mwendwa waku nduko ithatũ na Karũĩgĩ nĩko gatege mũthiĩ mũtekũhũrwo fungua dirisha kidogo hapana okay na karotoro kule mwena wa Masai Mara nigetha gakirorere nyamu kwa horo makiria ri maleria makuhande to ici kwa itokera 0707 177 177 0707 177 177 sherehekea na dhahabu magikungwira miaka mugwanjere mukoretwo mugitirithania hamwe nao thiini wa ikereka ria miaka iyo turero hau tukiamba gutigana nacio ici na west na north ri acio maragitwarwo nendo wao mathi magethambire na ndamire kwa utiyo na kibuna gia Kenya haria kianda kindogo ri Nairobi gwikururaira na turaro kwina confusion at confusion has hit traders kuria marigiti na wakulima market guko tistare na ni ha Nairobi gatagati Nairobi na kaini marigiti ndakora na mikoro ndakora ndamiti ndame ndokora efu ndamikoro hau ni maraigatithio na muthenya wa ira ni marega guthie matindia miaki guko barabara na marori atiriri ithi no ithi anake na maboga twathurire thirikari ina ndakwira ma marero mathianga na Kangundo Road maratwarwo Kangundo Road na ngakiuria niki giki giahanika tukoretwo na governor nitwari na Sonko nitwari na Kidero nitwari na tukoretwo na ungi ni acio eri twage na uria mutumia uria mutumia uria uria acokire akioya wathani hindi ya Sonko ni Kananu ni Kananu twari na Kananu niki giki giacenjia na ihenya ũũ na andũ aya mararokire thoko marakora nĩ kũhinge na mũndũ gwĩtwo deputy president nĩ arandĩkire ndũmĩrĩri nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ya gũthaitha mũndũ gwĩtwo Sakaja atĩ niĩ ndarĩ garanta tũngiuga na gĩkũyũ nĩ ta kĩ ndarĩ garanta waku ndarĩ mũkwarĩrĩria ngĩthiĩ kũrĩ andũ aya na mũgũteteri ngĩiguithia andũ aya ngĩmera nĩ ngatigĩrĩra nĩ mwarorwo wega na mwĩhokei mũndũ ũyũ nĩ ũndũ wakwa makĩgiria toya igathe na makĩhoka mũndũ ũyũ no rĩu reke ngwĩre Sakaja gĩthemba kinya rirĩko nĩgĩthĩire njenga gĩkĩ Nairobi nĩgĩthĩire njenga na reke ngwĩre tondũ twĩragwo tũrĩ aingĩ okorwo wathiĩ marigiti ũkũigua no rugo thiomi rũtwaragia gutire okay makire kwange no ni anini muno ni tondu ithuĩ no ithuĩ twakendia karati na mboga na thũkũma na kila kindu akiriguo na ndituru ni kwenda kubacĩrwo na kũrorwo wega muno makiria na no menya mutugo na twĩrwo atĩrĩrĩ maraingatwo gwĩkwo atĩa tondu rĩu ningĩ twahota kũigua nĩ affordable housing ĩrambatio nĩguo ningĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ rĩrĩ maina public participation nĩ yekirwo andũ aya nĩ merirwo nĩ matarĩrio tũrenda gwĩka ũũ no nĩgetha gũthiũ nona deputy president rĩu arĩrie Sakaja ĩka public participation na ngwĩciria it's a high time tukoria atongoria ciũria tarĩu atongoria ta acio mararũnganĩte magathiĩ Nyahururu
tũrabatie tũmaigue makiunga mũkono deputy president au mauge atiriri andũ aitũ rĩ nĩkĩ marorio rĩu ruta andũ taũni matwara gũka ngundo rũngĩ ona we nĩ kũgũwe nĩ rwathi kũ nĩkĩ no ũrenderio na kũu tamaka nĩ tũrĩrara kũ nĩ tũkũiywo nĩ marakara tũtikũrakara rũcinĩ state moves to silence people daily igua rĩu ningĩ ĩyo nĩ thirikari atero ministry kana ministry yake ya information communication and the digital economy nĩ renda gũkorwo ĩgĩtumia ngathĩti ya People Daily atĩ nĩ mũraheana ndeto citũ mũno we ĩroiga atĩ ngathĩti ĩno nayo ndĩraunĩra kanua ithe hena ndeto ĩrĩ gakuga cia unfulfilled promises cia cianĩrwo itarahinga kai rĩu PS ũyũ nĩ arakiugire nĩ mũgũbatara na kaĩ Kisiangani aratũrĩte media anga mũndũ nĩ ariganagĩrwo na ihenya na gaka tiko gakisa ka mbere ga Kisiangani nĩ ngũririkana nĩ tũrĩga kũrongoreria kaũndũ gake ati araulirie a media council of Kenya to institute action against People Daily for publishing a story that criticized Ruto's promise to repair the infamous Kira Nithi Bridge. No utongoria naguo urugamiri wa PD ni raugire story yo twekire yari fair yari tariu maina kwaria mari hindi ria turauga ati andu ni ngatheti irandika ati andu ni matwarirwo fertilizer bibi cia buriri that is a fair story nima mũngiuga atiriri andu ni matwarirwo fertilizer no cia bibi cia mburi nyoroku uguo no rĩu nĩ moneka mũya bofia bibi nĩ bibi na bibi ona inyoroke itigatuĩka fertilizer atiriri ĩno nĩ Kenya tondũ tũrĩra ngathĩti ya Standard ngathĩti ya Standard tũrathikĩrĩria radio horo wĩgiĩ kũrĩa kwa Ajani na nĩ thĩinĩ wa ĩrorwo uncovered Adani rĩ na deal yao na Kenya rĩ igũrũ rĩgiĩ kũnengerwo kĩharo kĩa ndege kũratuĩka nĩ kũhithũkĩtio to kĩharo tu to kĩharo abana kũrĩ na maũndũ mangĩ mekuo na tũrakĩrwo horo wĩgiĩ ũyũ nĩ bilioni ũyũ nĩ trilioni ya kwanza mundu ina besha ũru mundu ina mbia thũku rĩu nĩ tweno na ikarĩte atĩ tondũ kũrĩa thĩinĩ wa Senate rĩ nĩ kũratuĩkire atĩ andũ aya Adani rĩ nĩ kũrĩ na multi-billion shilling deal ĩngĩ maramĩtwarithia na hitho kũrĩa gwa Kentraco na rĩu maina rĩ kadil gaka nĩ kaũndũ gakoretwo kahithanĩtio kwa ihinda iraihu mũno na kwĩna nginya inconsistency nyingĩ mũno kana ũhoro wa maũndũ gũkorwo nginya magĩtengerio na magakorwo mahithĩrĩirio na wa mbere rĩ Adani ũyũ rĩ arenda aheo mĩaka 30 mĩaka 30 nĩgetha a control kĩharo gĩkĩ kĩa JKIA na ndĩrakwĩra nĩ kũhorera mbia nyingĩ tondũ arahorera bilioni 230 230 billion harĩ kĩharo gĩkĩ 230 billion na rĩu ngirimiti ĩrĩa bũrũri wĩkanĩrĩire na Adani nĩ atĩ akinya nĩ kuoerera ũrũgamĩrĩri wa kĩharo gĩkĩ gũtirĩ kĩũria rĩũragio okorwo nĩ enda kuongerera marĩhi ma kĩharo gĩkĩ akongerera gũtarĩ mũndũ ũkũmũria kĩũria warũire wĩyathi atĩ nĩ warũĩrĩire wĩyathi okay rĩu rĩ tũtiganire na ndeto ici haha nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na gũciganika na gũcihumbũrania rĩ chama akorwo iganĩra arauga tũwĩte mũthenya nĩ ndakena mũno Maina na niĩ njĩre mũingĩ ũndũ ũmwe tũtigakue ngoro na reke andũ mamenye kĩhoto kĩao ithuĩ nĩ ithuĩ twathurire atongoria a mĩitĩ-inĩ na mũtongoria wĩra wake twakinya handũ tuone ndĩraririkana wĩra wake twamũthurire atũtetere no rĩu we nĩ gwĩtetera aretetera na ndĩrakwĩra he mũndũ ũretherwo gĩtĩ maũndũ maya mũthiũrũrũko-inĩ wothe he mũndũ ũretherwo gĩtĩ Wanjikũ nĩ andĩke ng'ania nĩguo reka sawa tũgacemania 27 kuo ngĩcokie ngatho mũno na njokerie ngatho arĩa othe matwĩrorera mũrata wakwa wĩtagwo Thuku wa Kĩarie
njokerie Chamo na Zack Gatho na arĩa othe matũrĩra marore magũkumia na Ngai amarathime kabisa. Asante sana. Na yune twakena na urokirima gukumia. Asante. Inyite moko na igoti. Niguo. Aya ndeka tuikirie tuke na Kayokaru riri miakane wa iri ni yegera no nguka na mbeca ndukambe guthia haraihu na ni kuhitukira star 317 hash ikira katika ciringi 70 na ngiri imwe na nigetha ukorwo gicagura box muhana ithano nguka na mbeca o ndumwe na DJ ni tondu wa chiki ndugathie kurai. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept